ni akohoete rutha agithi kuhingura we mbari ciao aona titaimo nieta president na president muru wa nyukwa na tithoguo ni president ni amuhe mbeca ti cia nyukwa ni ndui kuria marutanite ndui kuria marari ni waigwa uma guthikana ri ni athire we president na ndatwirire wega wanyita riu to ni makiumuka ni moka open ri niki kiramuthumbura ngutari wa post kandidati yaku kandidati ya ndagwitite kuo nduri na shares kou nduri na ki wakonera hoya ngoma ti ngoma muru wa nyukwa mutitigane na mwana wene we waga gukenio ni cia kengeire nduthi kuria urakenio Di kwa Ndura uthi kwa idi kanitha cikire nyingi ni maya mothe mwina mune make apostle nitega tumadari why ati ni atusaliti ni hamwe na contract na kengai ati ni agathi kumuripresent kengai yahingurire duka yake na duka yake ni kurira aria uraturwo ni kikiria endeti ni kurira yes araria na passionate nene muno ukona tari kuguru gwake kurarengirwo kana ni mage muda na gari ni akimudiro mundu koro kiengei ni aiguire agekeri ni kange muhukiriirie bara ici no nyita aumire kigongona-inĩ kia independent na aumire na matharau njigua nginya anengeranirie nguo cia barabara-inĩ agenda oka bishop etire bishop takahe gake aria mamurutĩire igongona ri othe ni amarumire na riu almost all ni akuo ni matondu makiri athuri akuru ni mafuiretie atacoka kuri andu acio gutire kindu giake ageka kigethayo atacoka kuri athuri acio athia turie maru arekero nio mamutwire mata unfortunately most of them are dead atacoka kurio kiengei ndakona thayo ndagatungana na thayo aca tondu aria ni mamugekire na gutire andu marutaga magongona maritu na moru ta independent juga magongona matitero na riria amekire matharau mathire githaka magithinja mburi na makimuroga kiengei riria arithia kuhutia oria thi kuhutia kawaya nigetha thitima yakane no guthimo garithimagwo na eguthii ugu atuhuhike na miaka iria mamuheire 3 ni weyo ni weyo wanyita ndirauga ni eguthira tondu gutire mundu utagagithira niguo wanyita na kana ni athire ke kanitha kana ni ageguthira he has made a name publicity is publicity wanyita publicity he has made a name da ni nyararirio ngima ni rari o toria ndurageririo ni wa mungike ni aruithagia atumia andu othe ni weta Ndura andu othe ni mamenyaga Ndura no publicity is publicity how mwena wa publicity enatiki ame capture wanyita ugo ni athiete ngathingi niguo na mutikari basi kana ni rekire wega kana ndageka wega mutikari basi already ni aramenyekana. Number 2 he has achieved to make you talk kana kwa ngoma kana kwa ngai he has achieved ni muraria ni muraga toro andu ni mara taru nyi mutirage thondeka mbeca nyingi muno ma YouTube ri na ke so he's a product ungethie Biblia-inĩ ri kuri mundu athire kwira Jesu haha hari andu marahunjia magigwetaga we Jesu amorire atia marahuthira ritwa ririko Jesu makimera ni ritwa ria Jesu ndumutikireke mahunjie mutheke ngano na thawani cikuranire itikamenya kai kigetho Jesu ire kimumaraya nikyo aceraga nakio Jesu kimumaraya kiuri nikyo kiathire gikugura maguta ma goro muno gikihaka njuiri gitihakire moko kihakire njuiri Jesu ekirite kanju gudenda tuthi interpretation ni njagari gufio Jesu ekirite kanju ndekirite mubuto na kegwire kumatia kire ginya na maandawaya na gutia kire na ki no mekiraga makanjo mutumia agitonyia mutu haha kuguru-ini akeja kumasaji kuguru kwa Jesu abatete Jesu no kuhuruka no gutamburukirie maguru wega agikoma ni kiundu araigwa atari aigwa Yesu akaya ukaria mundu kana ne kimundu kiria kiahonokirie Jesu ri ni kimundu kiria gitagwo Judathi
Rekio ni mutumia ni abateri ni akinyire haha iru-ini ri na menya mutumia ni mumaraya na ni maraya tactics ciothe cia guthondeka mundu ya cioi ni athondekire kande no nginya kande kenyorokia maguru gitamburukia wega nigetha mama abate athi abatite na riu ni imagine mutumia nginya ndari muthuri ndari nginya ki ndari kamenyereri ndari gatara mwaki riu mutumia abatite wekaja kunyita microphone Judas akihonokia Yesu. Akiba acha makuta matugire. Nitugira mendi mano maume pesa nyingi. Wona ngethi kuhia ri. Nduga te utindo kipanikite ni wona ngethi kuhia. Tondu contract yakwa ni nie na Ngai. Yes. Wanyita nie na Ngai ni ndina contract. Ti nie na we. Na tutire na contract. Ashirika kwa kanitha-ini ri. Tutire na contract nie na ona Ngai. Acha. O individually ena contract na Ngai. Well, gatha cia mwanya mwiroreri na muthikiriria witu kuria gothora turora gukuhi na kora tukwenda kwa kamwe ka kumunyita ugeni na tugantekenete muno tondu anyu mugikaraga thi mugatwirorera Ngai ro murathima na mwike wega guku kwa Bamase TV na gwa Thingira no tuthite na mbere na gukura na wega tondu wa kutuhuragira thimu gutwariria Ngai wa mwega murathime na mwike wega riu muthenya wo muthi ndacokoro ringi kuri Apostle Ndurawaruinge twari uhoro wa politics and the church kana uteti na kanitha nitunete he maundu maingi muno makoretwo magikika thini wa bururi witu wa Kenya wa mbere ni ati ateti aitu miena yothe wa thirikari na wa uregani kana wa opposition ni makoretwo magithie makanitha na tukaigwa ni mararumana ni mararia ni macinurana mbere ya ciana na nginya kundu nginya thakame gakinya guitika na tondu Apostle ni akohereire nginya maundu ma magongo na marutagwo ri ni aguteithĩrĩria kana undu no wa kawaida. Number 2 ni tuonete ahunjia ni mambite kuya right now kaigwa muhunjia fulani ni etanire gwake uguo maundu macio mothe tumenyete kana tuteithie gutaukwa atiriri atetire kana utetwagire kukinyia ha thini wa kanitha ri ni kwagirire gukorwo kuri na ateti na kamana kaheo kamweke makari uria mararia mundu wa Ngai. How are you sir? I'm good. Athenya rogocwo Mugai wa Ngai. Mugai wa Ngai. Mugai wa Ngai ri tikuo twakiri na Apostle ni ukandwara kundu kuingi twathiko Mugai wa Ngai ni maundu mandacoka kuona thutha andu magiekete niki kimathinagia Apostle ni uguruki na muno niki we niki utuikaga thina hari andu ndiwe niki Kunia ndidaga tondu ni ndiaragia kwaria ati njogothe andu ndire na mundu turagiana nake ndire na mundu turacokaniria nake njikaga maundu makwa independently. I don't involve andu aria njirito tukorona wakwa ni ta kanitha twathi kirima-ini guthio kirima-ini kirima tikia mundu ndugiretio guthie kirima kiu ndugiretio gukorwo guthi gwika uria ndekire tondu kirima kiu giturite hau miaka na miaka ndathi ndaita maguta ukona ningi mundu ni athondeka kabisa kae ni igirira hau ati nake kirima-ini kiu ugeka mathabu kaigwa mundu ndathi gwikara githaka-ini ati nigetha emulate you cannot ndungihota but all in all ugo niguo mundu amenyaga ni muthamaki ni gwitikania nawe nanyita ugo niguo Joseph ri ndamenyaga ni muthamaki nginya riria amaheanire kiroto giake agituma nginya ithi arakare wega ngimwe ani wenda gutwira nie na nie thoguo na nyukwa tukuinamirire na niguo hatire handu agwetire ithe hatire agwetire nyina agwetire ki ndona riua na mweri na njata cia inamirira wanyita atiri handu agwetire ati ni mukunjathikira akirario nyina ndona sheaves ni itia cia ngano ati ciainamirira kimwe hatiri handu augire ni urainamiriro magima na guthondeka ithe tugwatheka you see kire githini waku Bamase is very unique na gutire mundu ungi wina takio na gutire mundu ungi kofia na mutire mundu ungi ungikiona ona ingikatia ona ingikatia ndingihiana we na we ndungihiana nie taru kuma riria unjuiri kuma riria unjuiri twekire interview yaku ya mbere twekeire State Stadium kuma hindi yo ri na interview yaku ya mbere ekorwo kinyete 355 something k ndio wega kuma hindi yo ri tugicoka tugithi kuria kungi kuri andu aingi muno waneka interview along that line mataigwikaga umuthi yo wega wanyita tondu train yao
Wanyita matigwekaga to nĩ mathirire na nĩ makinyire mwisho. Niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa wamenyire ndirĩ ndaga gũkorwo ngĩtwarithia ngari yakwa na no ĩrathiĩ bara. Wanyita na ndirĩ ndagarũrĩra ga statement kĩrĩa ndakwĩrire ka mbere no ko ngwĩraga. Na ndirĩ ndakwĩra kaũndũ gakaga gũkinyanĩra. Na ndakwĩra ũndũ nĩ ngũkwĩra, ndinakwĩra wĩtĩkie, ndinakwĩra ũnũmĩrĩre na ndinakwĩra wĩke ũrĩa ndauga. Niĩ nĩ story tũraria. Wanyita nĩ story tũrekatia tũraria, na ndĩraria story tondũ nĩ njũĩ harĩa niĩ ũrĩa tũtwaranaga na Ngai wakwa na mĩbango yakwa na Ngai wakwa. So I can never be you. Sure. Wanyita na Ngai andwaraga from one person to another person, from another level to another level. Niĩ no gwathĩka njathĩkagĩra Ngai. Nĩkĩo wonaga ndũngĩhota kũhũra. Nĩ mabangagĩra mbara. Tau ndĩrarĩ na mbara nyingĩ mũno from all quarter, kuma kũrĩ ateti, kũrĩ ago, kũrĩ arogi, kũrĩ andũ a kanitha, kũrĩ atumia, kũrĩ ndũĩ, kũrĩ all manner of things were happening in my life. But I never fought one. Yes. But I won all. I never fought one. But I won all. Niĩ gũkũ kanitha-inĩ gwakwa kũrahandĩtwo ago anana. No mwararĩ ndereba wakwa. Nĩ egũkũraga ũcio. Ũcio kwanja aradedicatĩtwo oke anjĩkĩrĩre thumu ngwe. Etagwo Joeli. Ararĩ ndereba wakwa. Ũcio nginya thimũ ciakwa ũgĩthiĩ ũmũrie nĩ egũkwĩra. Nũ ũhũragĩra nũ ũtahũragĩra. Wanyita no niĩ nĩ ndamumenyire na rĩrĩa ndamumenyire ndamũrĩhire even closer ngĩmũnengera nginya service ya ngari. Ndakũnina anine ũna nĩ ndamuona ndakĩmuona rĩu thĩ tindwendane nake nĩgetha ũngĩkenda gũtoria mbara maceti kũrĩra mũndũ oragĩra mbara ndũkanorĩre mbara tondũ ũngĩhĩtia ũrĩre mbara no ũgacokera kĩrathi kĩu. Mĩtorie. Wanyita nĩkĩo wonaga handũ twathiĩ nawe rĩ ndigagĩrĩra nĩ ndatoria no tũrano nawe we ũthiage ndigĩrĩre nĩ ndatoria nĩgetha ndikanacokera kĩrathi gĩkĩ. Wanyita tondũ mbara yani process ya Ngai rĩ no nginya ũhotane. Every level of your life no nginya ũhotane. No nginya nĩkĩo na Joseph nĩ ariũ nyina nĩ manjia mbara, baba nĩ anjia mbara, nĩ mamwendia, nĩ athi kwa Potifa, mutumia Potifa nĩ agĩa na korugari nĩ eciria kũrĩa mũndũ, nĩ auma hau, nĩ anyitwo nĩ ahingĩrwo njera, auma ahingĩrwo njera, acoka akagĩrwo atwarwo State House. Exactly. So nĩ mbara arathi ahotanĩte. Yes. Bara cia magerio ndarorera bara nĩ bara arathi ahotanĩte tondũ gĩtumia kĩu kĩarĩ gĩthaka nĩguo njiguaga. But this man was able to conquer every battle in his life. Ndũkanorĩre battle na ndũkanaibie kĩndũ. Reke gĩthiĩ na process ya Ngai. Ndũkanaibie kanitha. Wanyita ndũkanerehe mabloggers gũkũ atĩ nĩgetha andũ marehwo nĩ mabloggers. Thiĩ na process ya Ngai ũthiĩ ũprunĩtwo ũtengenezetwo ũkathogwo ũgekwo panel beating ũkarugwo nginya ũgĩcomoka harĩa with the vessel that God wants to use. Yes. Wanyita a vessel ready for use. Nigetha ũgĩthiĩ kũruta wĩra wa Ngai you have won the battles. Rĩu battle harĩ battle ingĩ ciũkaga rĩrĩa ũratwarithia rũgendo rĩrĩa we ũraria metha-inĩ na mũthamaki nĩ kũrĩa ũraria kanyama gaku ũkona ngi ya kĩoro nĩ yoka nĩ yakuĩra irio-inĩ ciaku na nĩ ngi ya kĩoro no ngi ya kĩoro ndĩkĩoĩ State House na ndĩoĩ mũkuru nĩ ngi tondũ nginya State House nĩ gũkĩmĩagwo. Ndĩtambũraga rĩu ikaimagine rĩrĩa wekĩrĩrwo irio wega kĩrĩa kĩa green kana kĩa blue gĩkarandi irio igũrũ kana ndomba ta ithano cikagwa rigo nĩguo wekĩrĩrwo ka ngirathi ka waini no niĩ ndĩkĩnyuaga kĩrĩa ka ngirathi ka waini niĩ njohi ndĩngĩitwo ndĩho nĩgũkunda wagĩkorwo thibitarĩ mũtumia nĩegũthiĩ mũtumia akwa nĩandĩkĩirwo na ihu anyue kamũngini iciri atĩ nĩgegũthambia mwana rĩ ona ningĩ rĩ na njoka nda citigĩthambio.
kana kagirathi ka waini Nduraya ri ngware ici ciugaga atĩ nĩtũranyua njohi gũkũ Kenya hunje ri Nduraya ngware icio ciothe gũtirĩ kwa mũndũ gũtarĩ na mũcuba wa waini Nwanyita gũtirĩ kwa mũndũ gũtarĩ mũcuba wa waini no ithuĩ nĩtuonagwo tũkĩnyua na matuonaga mekwao na binocular matuonagira twĩ bar tũkĩnyua mekwao na binocular kaguo agathima kona Ndura nĩ ũcio Ndura ũcio nĩ mũcuba gwake nyũmba but anyway ũngĩgakorwo ũreka ũndũ thĩinĩ wa gũkũ na wage impact ndũrĩ na Ngai na wage andũ megũkudiscuss wage andũ megũkwarĩrĩra wage andũ megũgũcambia wage andũ megũkũruma wage andũ mekuga kaũndũ harĩ ũndũ ũreka ũtarĩ mwega wega biũ wanyita so in a nutshell rĩ kũrĩ andũ mathondekagwo aku amplify kuibia nikionaga kwĩna speaker na speaker ndĩngĩruta thauti ĩtarĩ na amplifier wega na amplifier ndĩngĩruta ĩtarĩ na microphone na mixer na mixer ndĩngĩruta ĩtarĩ na microphone so this nega chain ĩgaruta thauti ĩkanuka gĩkagamba so nĩkĩ gĩkũrehire gũkũ by the way nduri gĩtũmi gĩa gũka apostolic ũmũndũ akatwaria ũhoro wa ũteti na kanitha tukiririkanaga atiriri tondu ntukihungahunguraga ko maundu maria he kanitha wi haje wa JCM nitikia kugweta tondu wikiriku president athie gwakana mwaki riu hau gatuma njuke nguria atiri apostle kindu kia mbere ndiu ni kimurorani na JCM ndiu otoria ndagweta andu maragia tondu JCM ri ehiguritwo Ruiru yes uri wathiku in fact niko ndimyo na ngerio ngona mwene kuno ni Bishop Kengei ari agwita ondarejita ni akohoete rutha agithi kuhingura we mbari ciao ona tita ino uracoka kunegenio niki agika maundu maria areka ona igoti ari moti andu matikenegene inegene ni riaki ndari agwita yes ndirari kambuni yanyu ndirari mugunda wanyu ati ni endia ndaragwitite kuu nduri na shares kuu wakoni aheanaga mutu ndari aheana wa nyukwa no kwaria na nyukwa ndari kuu na thoguo ndari kuu ndieta president na president muru wa nyukwa na tithoguo ni president ni amuhe mbeca ti cia nyukwa ni ndui kuria marutanite ndui kuria marari ni waigua uma guthikana ri ni athire we president na ndatwirire wega wanyita riu tone makiumuka ne moka open ri niki kiramuthumbura na igutari apostle kandidati yaku kandidati ya ndagwitite kuo nduri na shares kuu nduri na ki wakonera hoya ngoma ti ngoma muru wa nyukwa mutitigane na mwana wene we waga gukenio ni cia Kengei nduthi kure urakenio ni kwa Ndura kana kwa Ndura uthi kwa Idi kanitha cikire nyingi na eko ndurakenio ni kanitha ka ngoma gakiri haha na eko ndurakenio ni kaguri uithira muri kiri haha uhindi ukiri haria Murang'a Road nanyita nduingire kirabu kiu ki hau hakuhi uinywe njohi ukene kada mucuba uri kanitha story manegene maya mothe mwina mone make apostle nikiga tumadari gudi hwai ati ni atucariti ni hamwe na contract na Kengei ati ni akathi kumurepresent Kengei yahingurire nduka yake na nduka yake ni kurira aria uraturwo ni kikiria ende ti una kurira yes president ni athia PCA ni athia ACK ni athia ku ndirare kanitha ka Idi na haha exactly ni mukatukuyu ndirare kanitha ka Idi kuria arisi aratwarite atumia ngiro ndiko mena mifuto mena ibi you was there nanyita tigutetera ndiatetera no ni kirengienda muno ri tondu ni ciocio wa njoka ena passionate araria na passionate nene muno ukona tari kuguru gwake kurarengirwo kana ni makimundanaga riu ni akimundiro mundu ukona that passionate yo ya kucamburira muthuri uyu to ni ndahurire Bishop Harrison ende amuria horo wako kana ni oi ajiro nake mari nake akiamuro-ini kia Bishop no Edward ndamerire
Niageka atia niagakorwo na president ndamerire uguo nao maronire TV-inĩ no ndaigua rĩu agũthĩtwo kũgũthwo niwe wa ũndĩinire niwe wa wĩkire atia agucĩtio nginya ndeto-inĩ icio rĩu ũkona ti Kĩengei TJCM harĩ na kaũndũ kangĩ beyond Nanyita tondũ ũngĩrora ga click karĩa karanegena rĩ nĩ ga click kena kaũndũ mana corona Kĩengei nĩ ga click kena kaũndũ mana corona na Kĩengei ũguo ti Kĩengei pase Nanyita ũguo ti JCM pase nĩ kaũndũ keho koguo ona ti president gũthiĩ aca tondũ president ndĩrakĩrĩ Nyĩrĩ mũthenya ndivyo ndĩrakĩrĩ Meru mũthenya arathiĩ ũguo the issue harĩ kaũndũ ndakwĩrĩte na kaũndũ kau rĩ korwo Kĩengei nĩ aiguire ageke rĩ nĩ kangĩmũkirĩirie mbara ici Nanyita aumire kĩgongona-inĩ kĩa independent na aumire na matharau njiguaga nginya anengeranĩirie nguo cia barabara-inĩ agĩta oka bishop etire bishop ta kahĩĩ gake arĩa mamũrutĩire igongona rĩ othe nĩ amarumire na rĩu almost all nĩ akuo nĩ matondũ makĩrĩ athuri akũrũ nĩ mabuĩrĩtie atacoka kũrĩ andũ acio gũtirĩ kĩndũ gĩake ageka kĩgĩe thayũ atacoka kũrĩ athuri acio athiĩ aturie maru arekerwo nĩo mamũtuĩre mata unfortunately most of them are dead atacoka kũrĩo Kĩengei ndakona thayũ ndagatũngana na thayũ aca tondũ arĩa nĩ mamũgekire na gũtirĩ andũ marutaga magongona maritũ na moru ta independent njuga magongona matĩitherũ na rĩrĩa amekire matharau mathire gĩthaka magĩthĩnja mbũri na makĩmũroga Kĩengei rĩrĩa arĩthia kũhutia ũrĩa athi kũhutia kawaya nĩgetha thitima yakane no gũthimo garĩthimagwo na egũthiĩ ũguo atũhũhĩke na mĩaka ĩrĩa mamũheire 3 nĩ weyo nĩ weyo wanyita ndirauga nĩ egũthira tondũ gũtirĩ mũndũ ũtagagĩthira wanyita na kana nĩ athire kĩkanitha kana nĩ agegũthira he has made a name publicity is publicity wanyita publicity he has made a name da nĩ ararĩrĩrio ng'ima nĩ irarĩrĩrio o torĩa ndũraragĩrĩrio nĩ wa mũngĩkĩ nĩ aruithagia atumia andũ othe nĩ weta Ndura andũ othe nĩ mamenyaga Ndura nĩ publicity is publicity hau mwena wa publicity ena tiki ame capture wanyita ũguo nĩ athiĩte ngathĩ ingĩ na mũtikari basi kana nĩ rekire wega kana ndageka wega mũtikari basi already nĩ aramenyekana. Number 2 he has achieved to make you talk kana kwa ngoma kana kwa Ngai he has achieved nĩ mũraria nĩ mũraga toro andũ nĩ marata rĩu inyuĩ mũtiragĩthondeka mbeca nyingĩ mũno ma YouTube na kĩ so he's a product Now let's come back to the issue nĩtwehera mwena ũcio the real issue ũngĩthiĩ Biblia-inĩ rĩ kũrĩ mũndũ wathire kwĩra Jesũ haha harĩ andũ marahunjia magĩgwetaga we Jesũ amwĩrire atĩa marahũthĩra rĩtwa rĩrĩkũ Jesũ makĩmwĩra nĩ rĩtwa rĩa Jesũ mũtikĩreke mahunjie mũtikĩreke ngano na thawani cikũranĩre itikamenya kai kĩgetho nĩwanyita the same time nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Elijah wakorirwo nĩ anabii a maheni a Baali 400 nĩwanyita nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrĩ Jezebel ũrĩa wetirie kĩogo kĩao kĩa John Mũbatithania nĩ kũrĩ nduka andũ aingĩ mahũrũire kũrĩ na Bar Jesus in the Bible rĩu ũhoro ũyũ wa kwĩrwo atĩ andũ mewĩra andũ matirahoya Ngai ti ndunajia na Kenya wĩ Bible-inĩ mũndũ gwĩtwo John nĩ mwandĩki wa ibuku rĩa Revelation nĩ araria ũhoro wa Laodicean Church
Revelation chapter number 3 ari horo wa kanitha wa Laodicea kanitha wari na pride kanitha wari na mweteo wanyita kwari kanitha mundu gwetwo John Paulo ni arandikira kanitha wa Galatia akamera uria meko behave to ni kwari ma misbehavior akamera uria meko rutakio to ni kwari andu makararanagia ni eguthi kundu nginya akanurwo bara ni eguthi kundu nginya akahingirwo njera athi Barisesio ni athire nakio ndakihingirwo njera na agikwa maundu maria mari anti no mari na Jesu ni mundu gwetwo John Paulo ni aregirwo ni disciples a Jesu makigwa mundu ti sawa nginya agethi gucaria Barnabas nigetha amuteithie ni Barnabas kano amuteithie so kiundu giki gia kwirwo ati andu matirahoya andu ni maratunyana andu ni marahenania andu ni it is biblical it is not a creation it's not a Kenyan creation it is biblical gutiri undu munene na gutiri undu mugeni andu mararia wanyita aya marero anafia maheni mari kuo ni kwari na bari Jesus wanyita aya mareto ni ahujia maheni amatharara mari kuo mari na Elijah akiruta igongona magikua wanyita these people existed Musa ari na andu metagwo Adathani na Kora andu makararagia kiugo kia Ngai andu mararingirwo kia maharia magakiona kia maharia magacoka magothi magakatente mwari wa nyina kuria Musa wekari o Ngai aguthikagiriria ari ho unanyita these things are not new no tutige guthondeka tukona tiriri tari undu munene wekikite Kenya uhoi wa ngoma ri nduoka na Kenya ni mukuru o toria Ngai ari mukuru wanyita uhoi wake wa ngoma ni mukuru o toria Ngai ari muko wako JCCM ni yakwa ngoma ri ti hingo yanjia yanjirie no kuru wa ngoma wanyita hijio ni maku wanyita thie kanitha karia gatari ka ngoma thie uhunjie kau thie kuu gutari kwa ngoma kano anjie gaku gatari ka ngoma wanyita don't make it look like it's an issue maundu atene marekeka manene no hatiri undu munene urekeka waiko Jesu ni arambirwo ri mwana wa Ngai arekerirwo na arendirio no mundu urio muyi muno kwaja urio muyi hakuhi ara muri mona kimundu kire mungu na dakika haja dakika maka na kiunikio mundu ni ucio fita mundu wake wa hakuhi wewe mimi simujui wewe onaita ru ndaigwa nawe digithia mo hahe ati amuko etate eta gwate ati kikeu mauma nake denial of this ati kuhura andu ati kuhura makanitha ati mbeca ni iretio Jesu etagia nginya thamaki wanyita waheko kuri ukora uri wahurwo theini wa thino ni Jesu wahurire tondu athire akira Zakayo teremuka agikuruka akimwenderia nguo akimwira utarehe nuthu ya utonga waku ni urakua waheko ni utunyani mundu wa mbere gutunyana theini wa kanitha ni Jesu tondu endeirie mundu ucio nguo ya literally akimutunya mbeca nigetha cithi cikaruthera Ngai wanyita mundu uyu ari na Jesu ari mundu gwetwo Luka na ni aruka nikane Matthew agaruka numu wa ari treasurer Luka ari ndagitari ari treasurer acaragia treasurer gwikate indo atumia ethirukaga nao othe ni andu mari na mbeca kuri ndungithoma Biblia thini wa Matthew na mafuku macio ri ni ukuona kuri andu ma supportaga ministry ya Jesu kuri andu marutaga maruta mao magi support ministry ya Jesu atumia ya sister cia Lazarus mari a support a ministry ya Jesu mumarayo yo ri tondu ri murakiuga ri ni mutikwenda kuhutania na Waruinge mutikwenda kuhutania na aya angi tondu mena gikori ni amungikiria kiria gini kuhenania marahenania ri Jesu ire kimumaraya nikyo aceraga nakio Jesu kimumaraya kiu ri nikyo kiathire gikugura maguta ma goro muno gikihaka njuiri gitihakire moko kihakire njuiri Jesu ekirite kanju gudenda tuthi interpretation ni njagari gufio Jesu ekirite kanju ndekirite mubuto na kegwire kuma tiakire ginya na maandawaya na gutiakire na ki no mekiraga makanju mutumia agitonyia mutu haha kuguru-ini akeja kumasaji kuguru kwa Jesu abatete Jesu no kuhuruka no gutamburukirie maguru wega agikoma ni kiundu araigwa atari aigwa Yesu akwa okaria mundu kana
Kimundu kiria kiahonokirie Jesu ri ni kimundu kiria gitagwo Judathi. Nikio ni mutumia ni ambatiri ni akinyire haha iru-ini ri. Na menya mutumia ni mumaraya. Na ni maraya tactics ciothe cia guthondeka mundu ya cioi ni athondekire kande no nginya kande kenyorokia maguru gitamburukia wega nigetha mama abate athi abatite na riu ni imagine mutumia nginya ndari muthuri ndari nginya ndari kamenyereri ndari gatara mwaki riu mutumia abatite wekaja kunyita microphone Judas akihonokia Jesu. Akiba acha makuta matugire. Nitugira media mano mamwe pesa nyingi. Ririkana Judas arariho. Jesu agitia thamaki gatemwe karuta mbeca. Money was not a big deal. Yeah. Sure. No nigetha honokie situation ure hiana. Tondu mundu ni ahorire tondu kandecia turagaithiaga maguru na ciaikiraga nyamu takire tokabi. So these things are not new. Yeah, true. These things have been there 2000 years ago. Maundu ma maturite kuo. No anyita kanitha wa kire nigetha watukane kanitha wa orthodox ri nigetha kanitha wa Roma ukeri hau noho muithira maumeire. Na noho mundu gwitwo mu protestant ya umeire na tigotie mateumire ati na dayo ati thie ina wega ni gutamurano ni gutamurano ni Spain kundu gwetagwo maraga ni ukuona ngurunga iria mathondekete kuria maurageire ithiramu wanyita riu ona guku ri mundu reke athi kuria arathie tondu mundu no etitwo ni Ngai ntiga una wakorwo ni urona ni areka uru ri mwire ni areka uru na wona ndarenda gucenjia ri ndugithi kuria kungi utakiohereirio no utakirito tuke prefect wa andu aria angi acha moyo ni guceria tuceragia o mundu ni tigiti aracaria ni ndi muhunjia no hunjia wakwa ndi wikagira bidii giceria tigiti Wanyita na mushirika guko nake acaragia tigiti no korwo mushirika akona tigiti andige guko no anyita riu ri ni ndirutanagiria nikiona ndina maruta maingi ndina kikingi ndirutanagiria nigetha njike atia ngacirithie wira wa Ngai nigetha nari ngona gatigiti na gatigiti kagwetire judgment ona wo urakuga guko ta ngui iguru ugeitaga maithori ta nyau yagite iria weri ona we mucaria wa tigiti Nwanyita worera andu ni mewira ri wi mucaria wa tigicaria tigiti waku tigana na wira wa andu acha tigana na andu acio we mararuta wira ri matiraruta kwa nyukwa na matiraruta gwa thoguo acha no gikama kora gwa thoguo thiu maingate ndigo kana itari mukenu acha ni kurigo no agucagura tuike prefect atu ugage atengania ti muhonoku uyu ni muhonoku uria ti muhonoku ucio witagwo ngoma uyu ni ngoma iyo ni agent ya ngoma the Bible do not judge. Concentrate on your heart. Reke ngoro yaku ige thayo. Ngai niwe mutuaniri cira. Musa kirio guoi. Ngai arakara to ni arakarire ni akathani na akora. Macokanire mari atongoria 265. Aria magarurite andu tondu Musa ni ekerire muno. Makija agicoka kurire makihoya ng'ombe na nguku. Ngai ari murakaru muno arakara ikuruka ri agikora Ngai Musa agikora Ngai ni atuire matua nderera kunina andu aya Musa agithaitha Ngai kimwira tu handu ha kunina kirindi gike kengeri guthatu atongoria tondu nio marama mucirindire Ngai ni aiguire akigutha atongoria agitigana na kiria nake Musa riria arakaririe Ngai ni agire mundu wa kumwaririria riu uraririria menya ukaga mundu wa gukwaririria wo uratuanira cira menya ukaga mundu wa gutuanira cira tondu o kindu ni kire system yakio na tuokire guku at the same platform tuokire na different platforms na platforms ici nicio cituturagia na andu baturaga guku ni gukiraniriria na cigenagira nyamakema ni gwikake ni kwehanirira riu ungiona doctrine yakwa ndiragukenia ri thondeka doctrine yaku ungiona ng'ania ndareka wega ri tondu nikiona kwina iremba cia green cia blue cia yellow na cia white na cia kire gitagwo Jesu runa wanyita othe marutite kiremba kiu Biblia-ini gitiumite githaka-ini Catholic Anglican PCA
na Huru Gospel na kanitha ka Waruinge turutete Biblia-ini the same Bible na Bible no ndire yarugama gutwira atiriri te kuhuthira uru ithu tigirete Biblia-ini kigo kiria hunjagia ri na mira ko iria njekaga nacio ri ndutete Biblia-ini wanyita na maundu macio mothe ri maumite Biblia-ini so onawe tonya kuo Biblia ni githaka ni weru munene tonya kuo comora kaundu gaku ni tugathi haria iciriro-ini riu we na wana ngethi kuhia ri nduga te utindo kipanikite ni wana ngethi kuhia tondu contract yakwa ni nie na Ngai wanyita nie na Ngai ni ndi na contract ti nie na we na tutire na contract ashirika kwa kanitha-ini ri tutire na contract nie na ona Ngai Asha o individually ena contract na Ngai na ni individually na contract na Ngai tukite kumatha Ngai tondu ni maiganagira guku gwako kumatha Ngai tukamathira yake Ngai ri ni makenaga makiinuka na makona ni matungatwo ni makena kiria mekunengera ri tikugiritwo kwa nyukwa wanyita kana wathoguo kana ikombe ria nyukwa Asha ni mekurutite muhuko na mena hakiri na gutire mundu nyiteirwo bunduki na moka gwakwa na mauga amen ndamira mauga amen ndamauga na katari kokoko libekete na mauga rokotaka libekete na mathi makiuga ni Ngai ukwaragia na metikia ndukametenia kiu we niwe ng'ombe ngurwe ya iria riaga matahiko igacio iria miaga karia mai mayo tondu you don't understand ni uthondeke gaku no anyita na ni ukugia wakorwo icio ni irimu ri ni kuri irimu ingi tutinoya ciothe thio caria ingi na ugie na ciaku nigetha ugikene ni kugia na irimu no anyita tigana ina andu mahunjie mundu rahunjie na ni ararumirirwo ri tigana kiahunjie tondu gutire mundu agirire nyumba gutire mundu a brain wash ri ati guratuka riu andu ni ma brain washirwo ateheka flash kagurirwo andu magioka tomba mothe makigirwo metha iguru makenja ko brain ko washwo makihuragwo na spray makihuragwo na spray bagacoka okerio riu makero riu ikare haha thikiriria that is the level of mediocre the lowest level of a thinking person the lowest capacity ya uthi okay ugikorwo ati ni ugutwika janjiri ukwira andu matigacoke gwikona weri waruta kirimu kiuku kiurera urenda riu kirimu kiume gwakwa tondu ni kirimu giuke gwaku ukira riu ri tiga gucoka guthikiriria ucio thikagie tondu urenda maguthikiririe urenda makuigue urenda magwitikie wanyita urenda kumaruta kwa Waruinge umarehe gwaku urenda kumaruta urimu-ini wa Waruinge umatore urimu-ini waku kuu ni gukua andu wana riu ri aria mokaga guku ni aria manjui na gutire ruru gutire mburi etoe mwene na gutire mwene utari mburi ciake cia kureithia riu tuburi twakwa ni tunjiguite na ni tunyenda wanyita riu weri thondeka twaku tukwende yani ni kiundu kiu gikiritwa hunjia magekirwo guoya na magekirwo guoya ate magekirwo marumage Harrison marumage kiria kingi wako Harrison ni arahoya ngoma ri ngoma ni muru wanyu kwate ni uretigira ni guthira kana ngoma ni mbeca ciaku ate ni rahuthika uru ni ratumika uru akiri matua make ndureke ahunjirie ucio ndureke uri areka ndureke athie wakorwo James Maina ng'ang'a ha turaugire ni mumaraya turauga ni munyu wa bangi turauga ni maria mangi na andu mario hau ndakuite akite kanitha tauni gatagati we nginya kioro nduri waka kwanyu gicagi ni reke ngwire urimu ucio tutikurungia na andu na hunjere mena urimu wa guoya ni tutigutwarana nao thii ukunjaria ukwarie ciakwa ni nguka gwaku hwaini Nonyita na nyambe ngwire Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ujire ameni. Ngwire tathia hau tera mukagu arugaga kimaga kuigana turianire. Tondu muthi ni uraba. Tondu muthi ni urabata. Ndira kwambatia. Kwa dole buhuru. Na nyambe kunyite moko go twambe toye. Baba katika jina la Yesu Kristo na upokee mwili huu. Yeah. No. No. I can't do that. Yeah.
I can't enjoy those nonsense. I'm a general. I'm a commander. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yes, uri muto tikuringi ati tondu niturenderio guoya ni acece wa njoka na ari angi. No. Eka kaundu kariona niko garagukenia na we niwe waiguire na mugambo uri waiguire naguo. Kire gya kwaririe we niwe ukiui. Hunjie to takahunjie ringi. Hunjie to rakua ahunjia. Ndenda kumwira ahunjia mutigi urimo. Wacheni pusi. Bi muhunjie. Mundu akurumania kurume. Ka Jesu atararumirwo wagikorwo nginya Ngai ni arumagwo ri we ni wewe gutire matheist mara gutire Ngai gutire ahoia ngoma andu a Freemason matiruga gutire Ngai makainamira kinyamu keho nduthiuhunjie imagine mundu arahura kanitha no ndarahura ba kuria ciana irathi kunywa ndawa ri kuria ciana irathi kunywa bangi ri ndarahutia no guko ciana guko turahenio na tukagirio kunywa njohi tukagirio kunywa ndawa tukagirio gwika maundu maria mangi no onoko ni turahenio no mioyo itu ni rasevwo maisha maitu ni marasevwo no kuria ciana citu irakwira kuria andu maranywira bangi kuria micii iragwira kugo ndarahutania naku mundu ucio arakwira no Satan talking to himself and trying to recruit. Uareheria andu kanitha nigetha makamathejera na kugithaka-ini. Wagikorwo Ngai ni endaga twithomere Biblia ri arehete Musa nike. Wagikorwo Ngai ni endaga twithomere Biblia ri tumenye kiugo ri Elijah ari hago wake. Wagikorwo Ngai ni endaga twithomere Biblia ri Jesu ari hago wake. Okete gwika atia? Ngai ndaiganite. Alafu Jesu ararehirwo wa gwika atia? Jesu ndetwira ati ni aratukwireire. Aratukuyagira tutingirahotire gwikwira. Iya muda agira uti ciuria mutarafa iguru na thi horere kala mundu anaenda mutarafa iguru ati twithomere ati andu mewira mwithomere ikiugo Musa Ngai eregete guikuruka ndiki Misiri ere andu a Israeli methomere kiugo merute okombo-ini merute matware Ngai eregire kwira Joshua niki Musa akua ati riu ciana ri Musa ni akua mwitwarei ararehe Joshua eki atia ukamutoiguithia ati andu ni methomere Biblia Biblia kari yandikitwo imwe ya Waruinge Biblia cikiandikitwo na mundu athia bookshop kwigurira Biblia ukagura Biblia yaku na vacio kwenda na ugathoma Tanda mewira rito mwira kandu mwithomere Biblia nikuheria murenia ni Ndura nikuheria murenia ni Harrison ni ndagwitite uke gwakwa aja waiguire Ngai athiragira gwakwa ati akinya gwakwa no guthirathiraga ati nikio uramugitira nigetha yange mamunywe ati ni anyuirwo ati ndirira yange Ngai akiri omnipresent akiri kundu guothe ndumwitire ukenda kumwita yani enda kunjira Jesu ari muguruki akiaga kuona cionje agithondeka kamurati na andu makinywa makirio ati riu ari hau murega kugweta niki kamurati aheire andu 1,000 5,000 makirio makinywa no imagine andu 5,000 maigana atia ucio ni murati na muingi nwanyita na agigathondeka murati na ri amenyeire ku amenyeire ku horo wa murati na amenyeire ku amenyire muthenya wacio wahite wega nginya ndabakiuga ino kũ na nigetha umenyeke ni muheu ri ndakundire do what is important with you ikore ona niguo urakenio niguo mathare cases ni nyingi muno no o mundu ahuragia na hake mwabi wa ruwari ambaga na mwena wa kwake nwanyita na kihoto kiunaga utamugete riu rumirira witikio waku rumirira instincts ciaku tia kuga teng'anie ni wa ngoma akorwo ng'anie ni wa ngoma ndugicari uria tari wa ngoma ndire kiathi kuria gutari kwa ngoma no urakugiria ni hari wi mwihurire thimu atethi ku tuinuke Njĩtagwo Ndura Waruinge na ndihakagwo macũrũ na ndigwagwaga na ndicokaga thĩ. Yes. Ndĩ commander. Ndiaga mbeca ciakwa ndĩ mũthũkũmi, ndĩ mwĩthũkũmĩri. Na njĩkaga maũndũ makwa ũrĩa ndona wagĩrĩire. Hoyaga Ngai ũrĩa ndona nĩwe wagĩrĩire na ũrĩa twaragia nake. Yes. Na ndirĩ haha gũthaitha mũndũ kana kũbembeleza mũndũ tondũ ndirĩ yakwa mũndũ, ndinyuaga kwa mũndũ. Njĩkaga kĩrĩa kĩrangenia.
ndirarĩ Mount Kenya kwambata gacumbĩrĩ igũrũ nĩgũita maguta hau igũrũ tondũ ti hanyina wa mũndũ nĩ ha Ngai. Ũguo rĩ hĩnjio nĩ maku na ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa maku magĩrĩire na andũ kũrĩa matirĩ mewĩra 100% mimi niko job na ndiragũagũa na ndiaga tũbeca twa shirika nĩo mandehagĩra tũtaithi nĩ ndiaga na ndi athuri akũrũ aingĩ mũno mokaga gũkũ na atumia akũrũ heaga kanyamũ ga kũrĩa na itumumu na itaigua na tũkabeca kau nĩko ndĩmaheaga na ingĩkora handũ ngũtunyana nĩ ndunyanaga na ingĩkora twaku tũtikarĩte wega nĩ ngũtuoya na Jesu athiĩ na mbere gwĩtwo Jesu ndĩ wĩra. Asante.